Muthenya wa Jumamothi thingira-inĩ wa Iregi Nairobi, atongoria a ikiro ngũrani na ngathĩ itiganĩte thirikari-inĩ ũmwe kwa ũmwe ikinya kwa rĩngĩ marekinyia gũkũ kũnyitanĩra na atongoria a ndini itiganĩte igongona-inĩ rĩa mahoya ma kĩbũrũri rĩrĩa rĩthaganĩtio nĩ President Uhuru Kenyatta. Igongona rĩrĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho kumana na ũrĩa aterebete bũrũri ũyũ mĩeri 7 ĩrĩa ũkoretwo ũrĩ mbara-inĩ ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 na maũndũ mangĩ marĩa makoretwo makĩgũmĩra bũrũri no ũgetiria. Some are asking, what are we thanking God for? Our loved ones are dead because of COVID-19, they are grieving. Some are saying we are hungry, we have lost our businesses. Some are saying we don't even know how our children are going back to school. We can also stand as Kenyans and say, yes, Lord, we are in this situation, but thank you because it will not remain like this. Atongoria a ndini icio makarika kuneana bũrũri ũyũ harĩ Ngai na njĩra ya mahoya, na ti ũndũ tu wa mũrimũ wa COVID-19, ĩndĩ nĩ ũndũ wakinyagia maũndũ mangĩ ta ungumania na ũndũrĩrĩ marĩa matũire marĩ kĩronda kĩa ndĩra Kenya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Om namaste astu bhagavan Vishveshwaraya. We know and we believe and we pray that we are fighting corruption. We are fighting tribalism. No na bũrũri ũgĩcokagia ngatho nĩ ũhotani mbara-inĩ ya COVID-19, a Kenya nĩ maririkanĩtie atĩ tũrĩ o haraya kũgĩa na ũhotani kaimana. Wear your mask. Wear your mask. Wear your mask. Follow the indications. The Ministry of Health kindly is a godly call to keep and be your sisters and brothers' keeper. And again, has been cited, we may have won a number of battles, but the war is yet to be won. If it was not for the unity of purpose that you have shown during this time, we would not have been able to come so far. Asanteni. President Uhuru Kenyatta agicokia ngatho kũrĩ arigitani arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere mbara-inĩ ya COVID-19 na kũria a Kenya mohanire, akiuga onake nĩ arahoya kũrekerwo na nĩ arekanĩire. It's our day also of continuing to seek God's favor on this land and her people. Tusemeheane, si ni kweli? Kwa hivyo mimi naomba wote, kama kuna mtu mimi nimefanyia makosa, naomba msamaha. Na kama kuna mmoja wenu ambaye amenikosea mimi nimemsamehe. Mweri-inĩ wa gatatũ bũrũri wandĩkithia arwaru maigana na a mbere ya COVID-19, atongoria ya a kĩndini nĩ magũmithanirio nĩ President o gũkũ thingira-inĩ wa Iregi kũria Ngai ateithie bũrũri mbara-inĩ ya mũrimũ ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.